agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Welcome to our Kikuyu service. Muigue mwe karibu. Na nitũgũtongorio nĩ ciugo. Tondũ woguo rĩ, umai thĩinĩ wao, mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o. Ũguo nĩguo Mwathani oiga, na mũtikanahutie kĩndũ kĩ thaahu, na niĩ nĩngũmwĩtĩkĩra. Nĩtũkũina rwĩmbo namba 273. Rĩrĩa rĩerũ na rĩrĩa ikũrũ namba 216. Mbere ya rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova, tukiuga wĩ mũnene na wĩ mwagĩrĩru Jehova mahinda mothe Mwathani. Jehova rũcinĩ rwa mũthĩ nĩtuoka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Jehova Ngai, nĩtuoka kũkũmatha Mwathani Jehova Ngai. Twahoya twarane hamwe na ithuĩ Ngai, mĩrigo ĩrĩa Mwathani andũ aku magĩkorwo matitikĩte Mwathani Jehova, tuĩka wa kũmahũthĩria Mwathani Jehova. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Jehova, tuonekanĩre na ũtũrathime Mwathani Jehova. Tukĩambĩrĩria service ĩno Mwathani, twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩega Mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, ona arĩa matakinyĩte Mwathani Jehova, ndakũhoya ũtuĩke wa kũmahiũhia Mwathani, na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ihinda rĩrĩ nĩtũgwĩta praise and worship nĩguo tũhote kũgoca Mwathani. Okorwo wĩ mũkenu hũra rũhĩ, okorwo wĩ mũkenu hũra rũhĩ, okorwo wĩ mũkenu nĩo wĩ mũkenu, okorwo wĩ mũkenu hũra rũhĩ. Bwana asifiwe. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhe kuma Januari nginya mũthenya wa mweri tũrorete Christmas. Na tutire turakoma wodi na aria tukomete Ngai ni aturutite. Ndirenda tuinire Ngai tumucokerie ngatho. Githe tiguo tumuhe irio ciake tondu ariaga ugoci wa ngoro citu. Tuoka gukwira ni wega, tuoka gukwira ni wagiriire, tuoka gukwira ni wega, tuoka gukwira ni wagiriire, tuoka gukwira
twoka gukwira ni wagereire twoka gukwira ni wega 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 twoka gukwira ni wagereire utororete mwathani twoka gukwira ni wagereire twoka gukwira ni wega twoka gukwira ni wagereire turathimete mwathani twoka gukwira ni wagereire twoka gukwira ni wega twoka gukwira ni wagereire. Haya, weka makofi kwa Bwana Yesu. Twoka gukwira ni wega twoka gukwira ni wagereire twoka gukwira ni wega twoka gukwira ni wagereire twina ngatho ni undu wa muoyo wikite wega ona ningĩ thayũ wa ngoro wikite wega nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wikite wega twoina rĩngĩ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wikite wega nĩtũhete mũthenya mwerũ wikite wega tũrora mwaka ũgathira wikite wega nĩkĩo twoiga mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wikite pigia Yesu makofi jamani, pigia Yesu makofi. Haya, twende hivi. Haya, makofi ya pande huu. Weka shangwe kwa Bwana Yesu. Ewe mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wikite wega ũrathimĩte ciana citũ wikite wega ũkamahe ũgima wa mwĩrĩ wikite wega nĩkĩo twoiga mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wikite wega ũrathimĩte mĩciĩ itũ wikite wega ũgatũhe irio cia kũigana wikite nĩkĩo twoiga mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wikite wega. Isiraeli moima Misiri thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma Ngai akĩringa makĩringa Miriamu akĩoya kĩhembe akĩgoca Ngai direka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa direka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Paulo na Sila korokoro ona gũtarĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko makĩambararia Jehova na rwĩmbo mĩnyororo yothe ĩgĩtuagĩka direka mahiga maine nĩngũkũgoca
akimenya ithayo akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na mĩoyo gĩkĩgoce Jehova na rwĩmbo nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ ireka mahinga maĩ-inĩ nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Haya makofi kwa Bwana Yesu. Ndatuire tana waherikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona